Itũra-inĩ rĩa Karagara mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo tũrakora Anthony Mũrĩithi arĩ mũgũnda-inĩ gwake kũrĩa arĩmĩte mĩciri. Mũrĩithi arĩ ũmwe wa arĩmi a mũmera ũyũ mwena ũyũ, na akamba gũtũhe gĩthomo kĩnini kĩa ũrĩa mĩciri ĩhandagwo. Mĩciri ĩkoragwo na kawĩra karitũ tondũ twambagĩrĩria kwenja mĩtaro, twenja mĩtaro tũgoka tũgekĩra bataraica na ndawa ĩtagwo lime, twacoka rĩu tũkoya mbegũ tũgoka tũkabanda, twabanda tũgĩitĩrĩria maĩ. Mĩciri ĩyo yamera tũkabubĩra ndawa cia kũgiria ĩkorwo ĩkĩthũka. After kũbubĩra ndawa icio ĩgoka ĩgĩkũraga ĩkĩambũraga, yambũra tũkabubĩra o ũrĩa tũrathiĩ kũbubagĩra mabataraica. Ngarama ya kũrĩma mĩciri ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ, amu nĩ gũbataranagia bataraitha, ndawa cia kũhũrana tũtambi, na ningĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ maĩ nĩ mabataranagia na njĩra nene. Kuga atĩ angĩkorwo kũrĩa mũrĩmi arĩ gũtirĩ na mbura njiganu, mũrĩmi nĩ abataraga kũgĩa na njĩra ĩngĩ ya gũtigĩrĩra arĩ na maĩ ma kũigana. Mĩciri ndũngĩbota gwetereria mbura tondũ mĩciri ĩbandagwo hingo ciothe. We nĩ ũhandaga mĩciri na maĩ ma gũitĩrĩria, na tũhũraga nduthi tũgekĩra macini rũĩ tũkahũra nĩgetha tuitĩrĩrie. Korwo kwĩna maĩ ma mbura rĩrĩa moka mamĩkoreria tũkuga nĩ twahurũka banini ĩgakũra. No nĩ tũrĩaga thĩna mũno rĩrĩa kwagĩa riũa kumagia January nginya mweri wena, tondũ tũkoragwo tũgĩitĩrĩria mĩciri maĩ. Tũrĩ mũgũnda-inĩ kwa Mũrĩithi tũkona to mĩciri tu arĩmĩte, ĩndĩ ona mbembe nĩ citukanĩtio hamwe, na haha agatũtarĩria mbembe ici nĩ cia kũrĩha thirĩ angĩkorwo mĩciri nĩ ĩrĩaga gwĩka wega. Mĩciri wanina wiki ithatũ wĩkĩre mbembe, mbembe ĩyo ĩtingĩbota kũbarabu mĩciri, ona ĩtingĩmĩthũkia tondũ tũkoragwo tũkĩbanda ũguo nĩgetha rĩrĩa mĩciri yareta thĩna kabembe kau gatigwa, ũkona nĩ ũkũbota gũkendia kakabota gũcokeria hathara ya ndawa kana bataraica. Mĩciri yoyaga thikũ 52 nĩguo ĩgethwo, na mũrĩmi no atue maita matanyihĩire 6, ona gũtuĩka kũringana na Simon Gĩcobi ũrĩa no mũrĩmi ũngĩ wa mĩciri mwena ũyũ, makoretwo magĩtara hathara, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Ciciri Kamuru. Na rĩu kũbarĩria gũkũ mĩciri ĩno thĩinĩ wayo twamĩbanda nĩ twanagia mathĩna maingĩ mũno. Akwa nĩ ta thoko nĩ mathĩna matheri, wakora nĩ andũ ta aya tũme gũkũ twandĩkaga andũ maingĩ ma kũrĩma mĩciri, ma gũtua wĩra wa kũbe maĩ. Mĩtaro ĩno no nginya wethe andũ wandĩkane ũtemithie mĩtaro, wona watemithie mĩtaro ĩyo ũkĩrĩkia kũrugũra nginya mbegũ no mathĩna kũgũra mbei no goro. Tarĩu kiro ĩmwe ũmĩgũrĩte raithi mũno wendagua ciringi ta 900. Kwanĩranĩrwo nĩguo gwakwo kĩganda kĩa mĩciri kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi, na ũndũ ũyũ nĩ wariganire thutha wa ithurano. Ũrĩmi wa mĩciri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkoretwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene, no ĩndĩ wagi wa kĩganda na thoko njega nĩcio iremithia nene iria igũmĩire mũrĩmi. No ĩndĩ rĩu agĩkorwo maũndũ maya mothe nĩ megũkorwo magĩkĩagĩrithio, thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩrora mũrĩmi wa mĩciri na ritho rĩa tha, akorwo agĩgĩcokia kĩgĩna kĩega mũhuko-inĩ. Hihi maũndũ makĩhota gũkĩagĩra na andũ aingĩ nĩ megũgĩkorwo magĩkĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Karagara, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.